Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo mweri wothe wa September. Actually, tũkoretwo tũkĩrora topic ya Jehova Nisi, kana Ngai mũtũrũĩrĩri mbara, na nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Twĩ mweri mwerũ, mweri wa Oktoba. Guoko kwa Ngai ĩĩ nĩ gũtũkuĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka, mĩeri 9 ya mwaka wa 2022, agatũkua na wĩhokeku wake ũgatũkinyia harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ Ngai wĩ mwega atĩa! Tha ciaku nĩ cia gũtũũra nginya tene na tene. Nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio wa gũtĩa na kũmũcokeria ngatho. Tũtigarĩtio mĩeri 3 mwaka wa 2022 ũthire, na reke ngwĩre, Ngai ndarĩ anogio nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ twĩ mũgongo wa Ngai na njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo. Nĩguo nĩguo kwĩragwo. Na reke ngwĩre, guoko kũrĩa gũtũkuĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka kana kuma rĩrĩa twaciarirwo no gũgũthiĩ na mbere gũtũkua, tondũ Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake. Ithuĩ twĩ kĩbarũa kĩa Ngai, na nĩ ekũrĩkia wĩra ũrĩa mwega araruta thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndiramenya harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no no nyende gũkũmĩrĩria ũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na ũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Nĩ Ngai bendera ya ũhotani wa ciana ciake, na kinya mĩeri ĩyo yatigara 3 no tũkuona Ngai agĩtũkua na agĩtũhotanĩra. Ngai agĩrogocwo. Kuma rwĩga rwa mana, niĩ nĩ ngũwici mweri wa Oktoba ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai na tha ciake nyingĩ ona wega wake. Tũthiĩte na mbere kũrora ũhoro wa ũrĩa Ngai ahotanagĩra ciana ciake, na ira nĩ tũronire tũtige kwambĩrĩria gũtara indo iria tũrĩ nacio. Ĩĩ, niĩ ndĩ na mbeca cigana ũna na nĩ ndĩramenya thĩna ũrĩa ndĩ naguo hana ũũ. Tũtige gũtara mbeca iria twĩ nacio, tũtige gũtara indo iria twĩ nacio. Daudi akinyire handũ akiuga, "Reke ndare andũ nyone ndĩ na arũi mbara aigana." Agĩkĩmatara, no ũhoro ũcio wekire nĩ warakaririe Ngai. Ngai arakarire nĩkĩ na Daudi no andũ atara? Tondũ ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndumanaga na indo iria twĩ nacio, umanaga na Ngai. Rĩrĩa wambĩrĩria gũthima mathĩna maku na resources iria wĩ nacio, ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai, tondũ ũhotani wa ciana cia Ngai umaga kũrĩ Ngai wao. Amen. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩhotana mbara ona rĩrĩa tũtarĩ hinya, rĩrĩa twĩna indo nini, ĩ rĩrĩa tũhana ta andũ anogu, andũ a kũiguĩrwo tha, ĩ ta ciana cia Isiraeli ikĩrũa kũrĩa werũ-inĩ, ĩ rĩrĩa tũrakĩigua twĩ well trained, rĩrĩa tũraigua twĩna tũindo ũguo, no nginya tũtinde tũkĩgia Ngai na mahoya. Nĩ kũrĩ andũ maugaga, "Rĩu rĩ, Ngai ena maũndũ maingĩ mũno areciria. Nĩ areciria ũhoro wa mbara kũrĩa Russia na Ukraine, nĩ areciria ũhoro wa Kosovo, nĩ areciria ũhoro wa Somalia. Rĩu ndĩragĩtinda ngĩmũgia na kaũndũ ta gaka nĩ ũndũ wa kĩ?" Reke ngwĩre, my brother, my sister, Ngai aratwĩra tũthiĩ kũrĩ we tondũ wa maũndũ marĩa manene, ĩ marĩa tuonaga ta maratũgĩtĩra hinya. No tũthiĩ kũrĩ we kinya nĩ ũndũ wa tũndũ tũrĩa tũnini kana tũndũ tũrĩa tũngĩhũthia ta tũtũ tuone tũtũ no tũhote. Maandĩko ma Ngai maratwĩra ona rĩrĩa twĩna hinya, ona rĩrĩa tũraigua rĩu haha haha twĩ ready, no nginya tũhoe na tũmathe Ngai angĩkorwo nĩ tũkuona ũhotani. He ũndũ ũcokeretwo mũno nĩ maandĩko na ugaga atĩrĩrĩ, mbara nĩ cia Jehova. Kana nĩ ũrona nĩ ũkũwini, kana nĩ ũrona nĩ ũkũruci, mbara nĩ cia Jehova. Na ngwĩciria nĩyo yarĩ lesson ya mbere. No ririkana ciana cia Isiraeli ikĩingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, mathire kũrĩa makĩona itũra rĩarĩ rĩirigĩre rĩetagwo Jericho, makĩhoya, makĩmatha Ngai, Ngai akĩmahe formula. Marĩkia Jericho, makĩona katũra karĩ kanini, karĩ kanini kwanja, getagwo Ai, ĩ ta rĩtwa rĩu Ai. Ĩ makĩona gaka hatirĩ bata gũtira tũkĩgia Ngai na mahoya. Ngai ana maũndũ maingĩ mũno areciria. Makiuga, "Gaka nĩ tũgũgatharĩkĩra." Magĩthiĩ maringirwo. Amenya na mũgĩkũyũ aigire atĩa, "Njamba ĩgũithagio nĩ mũcakwe." Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa maingĩrire bũrũri wa kĩranĩro rĩ, nĩ kũrĩ tribe ithatũ maandĩko mataragĩria. Andũ aya marĩ arũi mbara na marĩ kĩ kwanja nĩo matongoretie ciana cia Isiraeli, na marĩ andũ popular ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa. Ii kwanja marĩ andũ trained. Rĩu tribe ĩyo ĩtagwo ya Ruben. Aririkana na mũrũ wa Jakubu etagwo Ruben, nĩ arĩ na tribe etagwo the Rubenites. Nĩ kũrĩ angĩ metagwo the Gadites. Jakubu nĩ arĩ na kĩmwana gĩetagwo Gadi, na nĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa the Gadites, na arĩa angĩ metagwo Manase. Manase arĩ mũrũ wa Jusufu. Nake nĩ akĩrĩ na mũhĩrĩga. Rĩu maandĩko makiugaga atĩ nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, acio marĩ atatũ. Tareke ngũthomere ndũkone ta ndĩrakũhe matũhũhũ makwa. Ũngĩthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene nĩ rĩtagwo Chronicles wa mbere mũrango wa gatano kuma mũraini wa 18, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, andũ a Rubeni na Agadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase marĩ na andũ 44,760 meharĩrĩirie gũthiĩ mbara-inĩ, andũ marĩ na hinya wa mwĩrĩ, no aigua CV yao, eh? Na mangĩahotire kũhũthĩra ngo na rũhiũ rwa njora na moĩ gũikia mĩguĩ na ũta na marutĩtwo kũrũa mbara. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa andũ matoĩ kũrũa ta ciana cia Isiraeli ciĩ werũ-inĩ kiuma Misiri. Aya nĩ andũ marĩ trained. Ii aya moragia mbara ĩngiumĩra tũthiĩ tũkarũe tondũ arĩ marĩ andũ trained. Nao makĩhithũkĩra Ahagari na Jehuturi na Anafishi na Anadobu. Nĩ andũ ayo, ĩyo nĩ mĩhĩrĩga ya Kanani, ndũgagĩcirie nĩ thiomi ndĩraria nacio. Nĩ mateithirio kũmahũra. Ĩ mũrango wa mũraini wa 20, nake Ngai akĩneana Ahagari moko-inĩ mao marĩ hamwe na arĩa othe mamateithagia, tondũ nĩ mamũkaĩire marĩ mbara-inĩ. Nĩ amacokeirie mahoya mao nĩ ũndũ nĩ mamwĩhokire. Ĩ rĩu andũ aya twakĩigua marĩ trained, marĩ na hinya, andũ marĩ na hinya wa mwĩrĩ, maragĩkaĩra Ngai nĩ tondũ wa kĩ? Reke ngwĩre, ona rĩrĩa wakorana na kaũndũ na gaka wakarora ũkona gaka nĩ kanini, gaka no handle, this one I can handle, ndigũtirangĩgia Ngai, kau nĩko kangĩkũgũithia. Na maandĩko ma Ngai maratwĩra kana ũndũ nĩ mũnene kana ũndũ nĩ mũnini, nĩ tũmũkaĩre. Ĩĩ nĩ tũinibũbũ Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrarũa nao. Arubeni ona marĩ trained, ona marĩ na hinya, ona andũ marĩ andũ marutĩtwo ũhoro wa kũrũa mbara, maandĩko maratwĩra magĩkaĩra Ngai makĩmenya mbara ũhotani nĩ wa Jehova, ti ũingĩ witũ, aca, ti training itũ. Na nĩkĩo wonaga ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka kĩ, nĩ njĩraga andũ ona angĩkorwo nĩ ũthomete, wĩna degree, wĩna masters, wĩna PhD, my brother, my sister, ndũkehoke maratathi maku, still cry to God. Ĩcio yo thiĩ maru-inĩ wĩra Mwathani citingĩndeithia, we wika nowe ũngĩndeithia, tondũ mbara nĩ ya Jehova. Arubeni magĩteithio nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ makaire Jehova, tondũ nĩ mamathire Ngai, nĩ merire Ngai training itũ ndĩngĩtũteithia, we wika nowe ũngĩtũteithia. Mũraini ũcio ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, korwo no ũthiĩ na mbere o hanini, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, magĩtaha mahiũ ma Hagari acio, ngamĩra 50,000 na ng'ondu 20,000 na 250,000 na ndigiri 2,000. Ningĩ nĩ matahire andũ 100,000 na angĩ aingĩ makĩũragwo, tondũ Ngai nĩwe wamarũagĩrĩra. Amen. Nao magĩikara bũrũri ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa matahirwo rĩngĩ. Magĩikara bũrũri ũcio magĩtaha na makĩgĩa na ũhotani nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ makaire Ngai na Ngai nĩwe wamarũagĩrĩra. Rĩrĩa wakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kau karoneka ge kanini, Ngai nĩ aramenya ndũrarira na hinya waku wa mwĩrĩ. Ngai nĩ onaga ndũrarira na kĩgĩna gĩaku. Nĩ kũrĩ tũthĩna tũkaga ũkaiga, don't mind, I have that covered, account yakwa nĩ njega, kau nĩ kaũndũ kanini. No aya magĩkaĩra Ngai, ina maandĩko maraiga Ngai nĩ amateithire tondũ wake nĩ Ngai warũire mbara. Rĩrĩa rĩothe wakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini kana kĩũndũ kĩnene, wĩraga Mwathani ndingĩhota kũrũa mbara, mbara ti yakwa, mbara nĩ yaku, Ngai agoka agakũrũĩrĩra. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrahũthia na tokorwo kaũndũ kau gakũhota kahota gũkũrehe thĩ ko ũtangĩkaĩra Ngai, ko ũtangĩneana maũndũ marĩa mothe ũratũngana namo na mbara iria ciothe ũrarũa moko-inĩ ma Ngai, wone Ngai agĩkũhotanĩra. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũririkania atĩ mbara nĩ ya Jehova. Na maita maingĩ nĩ twagaga gũkwĩhoka kana gũkũmatha nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũrona tũkĩrũa natuo, tondũ nĩ tuonaga atĩ no tũhote kũrũa mbara ĩyo ũtarĩ ho. No tũhoe ũtũhe ngoro ta ĩrĩa yarĩ na ciana cia Rubeni, ciana cia Gadi, ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, arĩa makwĩhokire onokorwo nĩ andũ marutĩtwo kũrũa mbara, marĩ na hinya na marĩ na ũhoti. Matiathire na ũhoti wao kana ũmenyi wao. Mwathani, nĩwe mahoire, nayo ũgĩtuĩka wa kũmahotanĩra. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ũndũ ũrĩa aragera mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ mũnene kana wĩ mũnini, Mwathani, mateithie gũgũkaĩra, tondũ we nĩwe Ngai mũrũi mbara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na wĩtagwo Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Tũrathime no tũrore wikendi ĩno yothe na mweri wothe wa Oktoba, ũhotani waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Twagũtĩa na twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, ona nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi halo, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwĩna Patrick Kiboro, nĩ thengio mũno, my brother, nĩ ndakena nĩ kuona message yaku. Mwĩna Anduta, Anduta, my sister, Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũkũrũĩrĩra bara ciaku. Samian Logai, you are such a blessing, na ndakena nĩ gũkuona, my brother. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, amũrũĩrĩre mbara iria mũrahũrana nacio. Jude Kamam, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Na mũririkane atĩ ti inyuĩ mũrarũa, nĩ Ngai ũmũrũagĩrĩra mbara ĩnene kana mbara ĩnini, ũhotani nĩ wa Jehova. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana, nĩ ndacokia ngatho. Ngai amũrathime.